Guku nikuo muingi uria utangihota gwikinya tauni-ini ya Uthaya kuria kuri na ceceni cia thirikari cia njira digital wikinyagia o muthenya niguo kwamukira mathomo maria marugamagirirwo ni ngwataniro ya muingi ya Generation Youth niguo kwamukira ugi wa uhuthiri wa nenda cia kiriu gukurania na bururi riu haria tukinyite utari na skill mundu magana meri matingiguteithia no skill iyo riu tugeta ya computer wona kawira ka online ni ukuhota gutwarithia wakahinda karaihu ukiriagira ukahinda karaihu no mundu akohe ciringi magana meri ri utihinde thina ugatuma aria mateithikite na mubango uyu na makiria aria maikitie matuko makiuga matirenda gutigwo na thutha ni mahinda kuona kuracenjia o gwakia guku na mbeu njithi makiuga marona mieke ya mawira nenda-ini ici ta thuguri ya ucenjania wa mbeca computer ningoretwo ngiririria guthoma uhoro wa computer na ndindo na chance ndi mundu mukuru na ndindo na kaoro na ihinda riu mahinda maya ndirahuthira wa thimu cia taci andu taithio miaka itu tutirahota gucihuthira no riu njukite guku tugisponsor ni Edmond ndina gikeno muno tu ndirahota kwambiriria kumenya uria ndihuthagira thimu na ningoretwo ngithoma githomo fact na andu magithomaga aria ndaiguire ni kuri na those skills na ndaigua ni ngwenda ku join kana kunyitana hamwe nao nigetha tuthome hamwe na nigetha tugie na ugi wa matuko-ini maya riu riake ni riega muno makiria ni gukorwo ithwe andu aguku Kairuthiri kana mbeu njithiri tuhotaga gukinyirwo ni githomo gia computer twahota guthii Uthaya na kuma haha guthii Uthaya turihagio ciringi 300 guthii na gucoka njuge ati rimwe ni rituhagira aciari itu muno ni gukorwo nginya thaa ici economy nayo no nditu mwena-ini wake murugamiri wa tabarira ino akiuga itanya riao inene ni gukinyiria muingi utaramu wa kiriu wa kumakura mathina-ini maria mangihota kweheranira namo objective ya program ino ni kota guthii matura-ini tugathomithia ciana computer iria itangihota guka Uthaya ni undu wa maundu maingi ta mbeca na ki koguo tugathii matura-ini tugacaria ciana iria irenda guthoma computer itangihota guthii Uthaya tugathomithia computer digital literate nitha yetu kuigura mabiashara ta cyber magathii online in social media kota guthondeka mbeca tugweterera na kwandikwo ningi riu makauma riu matura-ini maria indo matige njohi na umaramari na bangi na maundu macio mangi handu-ini Inooro TV kumaka kaunti ya Nyeri njeta Theuri wa Mbogo.